25,000 kuthinginya ciringi 30,000, ng'ombe migomari gatagatĩ ga ciringi 32,000 kuthinginya ciringi 37,000, ndegwa iria nene biu ni gatagatĩ ga ciringi 75,000 kuthinginya ciringi 90,000, varia na votukiroria thogora wa mburi nacio tuoria ri gatagatĩ ga ciringi 3,500 kuthinginya ciringi 4,000, nacio ndenge iria nene biu ari gatagatĩ ga ciringi 10,000 kuthinginya ciringi 13,000, ng'ondu nacio ari gatagatĩ ga ciringi 2,500 kuthinginya ciringi 10,000, varia nacio nguku ari gatagatĩ ga ciringi 250 kuthinginya ciringi 900. Mbetagwa Wilson Mugo. Na mashino mutukotete gukumathira kiundu-ini kia mathogora ndunyu-ini ngikwendithiria onjoria mwega ni njitagwo Weru wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Nionogetio ni kugura indo na mathogora maiguru matuka-ini hamwe na guthinika hindi rorekirwo delivery. Riu Jumia niyo ina kionia giaku. Guku kwa Jumia urona indo ciothe iria urabatara ta thimu, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo, na ni uraheo discount ya nginyagia gicunjĩ kia 70%. Indo cia Jumia ni cia kuma brand-ini cia gikiro kia iguru ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea. Na mweri uyu magikungwira birthday yao, ndukamakio ni haria uri. Jumia mena iceceni makiria ma 240 wothe bururi-ini kuria makinyagiria customers aho indo riria magura. Ko download app ya Jumia thimu-ini yaku igira gwa Play Store o download onae wambia gwitia kire urabatara kana uhure 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi riu ino horo mwega kuri ene migunda kana buroti ati riu land rates nĩ igũithĩtio na 100% waiver. We mwene buroti kana mugunda hiuka nayo we mweke ũyũ ũrĩhe land rates ciaku rĩrĩ igũithĩtio. Kumenya ciĩgiĩ kaunti ya Kiambu na 100% waiver nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Muthikiriria wa Inoro, hihi ni uwi uhoro wa murimo wa kansa ya njira ya irio? Dariri cia murimo uyu ni iriku? Ungimenya atia wina murimo uyu na ungionekana na murimo uyu ri, hihi no ukorwo ukirigitwo? Nyitanira na ithuĩ tugithiririka aramithi ino thiini wa mutambo wa Inoro FM thaa 4 nginya thaa 7 tukinyita ũgeni ndagĩtarĩ Masegatua, mutaaramu wa murimo wa kansa kuma thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital, agitutariria makiria ciĩgiĩ murimo wa kansa ya njira ya irio. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheria ubuye Ngakia handari yakwa ni koko yuria karina na rugendo te gutaria werutia ndaga itheru woniria mwana runyondo no kimutunyukithie na mundu aremwo ni kioa gikayagira ndo mwaregire kunjira te ndobatarĩtio ninie ukindera ihinda rĩakwa injetharirie wa ngoro na mĩhĩtwa wanehĩto kiugaga ndũkandiga wendio mũnyendi wakwa menyage rĩo matukũ.
kwenda ndatoire hanyu thome ngĩhuithagia mĩrũri mana ioni cia maheni ngĩtũmanaga hoerwo ndari mwaki wa kĩraiko na ndũngĩigua thoni ũgĩtumũra kanua tũtigane tũngĩathire ndaci nawe niĩ ndwanyumaga ikuĩ kahĩtie nyinio nĩ ũngĩ mũnyendi nĩ ũndũ wa rũitho na tene nĩ ũrahorania mũirĩtu tocũrũ mũhiũ ũtoĩ kũbĩrĩrirwo mũirĩtu nĩoĩ kũhoria nĩ mũiganu naguo wendo waikio ndai ndũgĩcokaga mũigana cogio nĩ maica mũirĩtu matungo no ngũrĩrĩri wĩndĩ ũkoria wakagu kua itherero nĩ nakũ nĩkuga nĩ ngwĩrĩhĩria mwĩrĩhĩria nĩwe mũru ngĩrĩ igoti rĩa wendo ũngĩtĩmĩra rũmande ngũcũacoka ora nĩguona waigego rĩakwa nĩguo menyere ũgĩciarwo ona niĩ no ndaciarĩtwo ngombo gũkirĩrĩria twarĩ nawe kwa mwaũra kwĩna harambĩ andwari ũhũrĩtwo kici nĩ mwanake ũgaitwo nĩ rũrĩmĩ nayo raia yarutagwo kĩrabu nĩ mũraramo nĩguo gũtuĩra mũirĩtu nĩ mũraguto wĩnaguo wonete karũga benji nyoka ũgũya mũtwe ngera njĩra gatagatĩ mabebe nĩ ciarogirwo nĩguo kĩũra ndũkanoige mũirĩtu ndwarĩ na mwĩri kĩongo ngugati mũnyanke naguo tondũ korwo wa matithio no wĩtirwo mwenda njerũ mwenda ũcio wanyu ndaũhe ciumia ithathatũ na nuthu ũrĩ wakwa we ũtandiga mwendwa no tanjeterera gũtirĩ ũndũ ingĩongerera ũyũ witũ nĩ mwanuku tondũ naguo cira mũingĩ ũkoragwo thoni ũgĩkua ngugotawe tũtigane ona ndwarĩ warũrĩra o mũndũ kaihũna kwao gũtirĩ ngombo ũrĩa ũngĩ shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua etagwo Musaimo wa Njeri rĩu rwĩtagwo cũgio nĩ maica rwakinyia thaa 10 hwaĩ-inĩ rĩu ĩhĩtũkĩtie ndeka 33 good evening o harĩa hothe ũrathikĩrĩria gũkũ kwa Inooro nĩ twakũnyita ũgeni mũno nĩgetha tũcũacũe tũrĩ hamwe kwambĩrĩria rĩu o nginyagia muda wa thaa 1 hwaĩ-inĩ. How do you do? 2299 Hainoro KE Hajuguna Hirimu official na of course mũndũ gwĩtũka rwĩmbo arĩ gatagatĩ ga kũngĩ kũingĩ kũrĩa gũtũkinyĩra kwanyu gwakĩrwo atĩ nĩ kũhoro
atwandikira ndumiriri ciaku kuhitukira 2289 Inoro KE Njuguna Irimu official na mundu gwitoka Rwimbo. Umuthi ari muthenya mwega wa kihonoko Wednesday. Tukorwo tugicwacwa turi hamwe nginyagia muda wa thaa imwe hwaini. Ici ni tariki 11 wa gatandatu 2025. How are you? Ani jetagwo Njuguna wa Irimu. Jetagwo Karwimbo mukuri ndu wa mutimio mwe wa kuroterwo. Ciana ni kwihangira. Hello. Ari tugeithia andu marageithania mani. Tageithania atia. Mukoneka ta muri murengo umwe wa politics. Hi cousin. Hi cousin. Mundu ageithania uguo ri. Mani na rona no ngeithi jenuru mukwira mundu hi cousin ni ngeithi tuturite nacio kikuzo tuturite nacio no mani andu aria mari murengo wa thirikari mani kiugo cousin marona tari thireti kadegita kama cousin wa kuril ali ndungi mwito uguo hi cousin akorwa mwena uri ungi kadaitagwo Kamauri agwituri igiuthi kuu ri iraga mundu atiriri akuzo riu ndagika ino irera mundu uguo andu magetira mageciria atiriri mangurio Jaicho Chimiro Mangurio kwao ni haria Kerwa Andai uraturia ugagata abajire atiriri Kerwa ni hoi Kerwa iha Wale ani na eka ithano hau ohetagwo Kerwa kwa Chimiro riguo kwa Mangurio umite hamwe na kamundu kagetaho Haiyahe ona Haiyahe makwa haria Kerwa Leu Mangurio ahura tiriri aiga woi Jaicho miaka 40 gatiko tumagego ha mbere miaka 40 okea Mangurio ri Chimiro Mangurio ri ahura gatiri akoiga Jaicho wera miaka 40 okea Chimiro riro ngira isiri ila yathakaga puru ila yaringa riu kuringana hinya mundu kuringana kuri Kosovo kwari bara riu mundu augaga ati ici nguciringa Kosovo riu kuguru hard shot kugurukia na hard shot uyo ri ati haha riu ni Kosovo ukaigwa ndurukite ku kweta wa kirigori ndamenya kwiragwo Kosovo akinyisa kiuga tiri ona nie ngura kaboco wonirie mwana ronyondo no kimutunyu ona nie ngura kaboco siragia ndanyitite Kosovo na ndari muthaki ni uria mundu athia akagwira ta ciringi 300 akauga ni aiguaga ati ni cio njoriragio kuri tunyamu turia murathaga agoka mchezo riu kauri akiuri atha icuke ana atia redi na uru ndire na uru tiga ucio wagitukora na twakorwo ni uru kana inyuĩ mwakorwo ithuĩ wendo ri waho mwakorwo ta kuria Murang'a ri mugui wa bara ri uri okoragwo haririirio ri ni ungiakinyira uria uwe andu haririirio ona mugui wa bara tire mugui wa bara haririirio yakwa haririirio wa muhitia na hane ni undu uri na turuma aiya no kau ni kamutugo gatari kega aki it is not a very good tabia gaki ya andu kwenda nduhete uhoro ucio tahe wega kuma atiri mburi murata wakwa muno na turari nake ira witao Karango wa Murang'a twena ke mathiko-ini makwa na wa Muiru ni acoketie ngatho by the way by the way reke twambe twamukire ngatho family ya wa Muiru ri ni acoketie ngatho kuri andu na makiria thikiriria Inoro
aria mararugamire na family yao niguo na njira ya mahoya na njira ya ndumiriri niguo na njira ya kimbeca na njira ya guthie mathiko guthie macakaya kinya guikia tiri kuhoera muci ucio niguo ithe wa Muiru ni augire tucokie ngatho handu-ini hake. It is true. Koguo ni agicoketie ngatho kuri muthikire magongona ta macio ri ungiukira uguo rucini wikore makungu araugire ti magongona unyitaniri-ini ta ucio ri ungiukira rucini rumwe wikore uri wikire no ikorwe uri na kihaki for sure so hindi iria tuona tunyitanire macambiki amemerekia andu a itura andu a kanitha atungatiri aini ugakora ithuothe turi hau tukigeria kurugama na umwe witu ri Ngai ni akenagio ni tumaundu tu tondu nionaga uri undu munene muno Ngai gutire kindu kingi by the way kiri kia muthitura haiya the only time Ngai arigirwa gwika atia nilionire andu uria manyitanire kuria thi God was threatened Ngai akibabaika ni akibabaika ari kuria iguru haiya isimundo ithitirari fast flow ira Ngai ciraka flow ithathatu haiya hindi ni kia mareka gwaka skyscraper makinye kwa Ngai. These people are serious. The Tower of Babel kinyumba kia Babeli Ngai ndari na nganja nionire aya ni magukana ni magukinya matu-ini na ni mari ambataga guka guku ni makuona uria guku ndimabangire. God felt urumwe wa andu aya ri ni urumire muno oneho uguo Ngai hindi ria andu mena urumwe ri ni amenyaga onake ni makoragwo na hinya muno uguo ri othe maragiukire ri. Thank you very much for sure igana kwa igana murata witu Karangu Muraya yes ni aguthiete kuria mwena wa Murang'a na ni akwenda guthie riri na kwao nikuo kwao okay ni wa kuria riri ni wa kuria Kangema Kiria-ini wa Mathioya turigaini hau nake okay kama sikosei no wa Murang'a undu uria tutari na nganja ni ati kwao ni Murang'a uma ni aguthiete nigetha gituge andu na muno kuratuika aguthia kuria prison nigetha gitwarire andu mitu tu indo tungiwe tu social to small amenities here and there you know turi twabata twa muthingi thiini wa uturi wa njera riu ri tu ni tutisio thabuni na tu indo twa muhiriga ucio tuko tu essential thiini wa njera andu mamenya ari ku maberia kumuthonjera ni kieka utiri no guma rathonja ora riu ni muthukire ambia we kuhiuhirira aberia kuhiuhirira ngari ya birithire nyua haha mbere aya ni na mwingi no ukumukinyirite riu ri kuratuika ni arathiete gucera kuria Kereni kwa Kindiki wa Professor Kindiki ni kuringana na andu ajo ni ndiwe kana ari ku ni alikuwa alikuwa ni ndamuonire na guku kwa president arari okuo ni uramuonire ni ndamuonire to ni kure ndamuonire ni mathiko ni alikuwa na kuu okay uniguo andu marakiuga ona ne matikwenda thie matirendaga matirĩ na problem we guthie no ati uthikuga kuri ati maundu ni mega ne kumutuma mekwenda kumutuma kugo matiuma no ndungi mamwe ndurauga ni mega ti mega ugio makwenda kumuhuta hutia you see ona gutuga Tony yuma hauli ya ukagotume ya kuda gotume nijo ni Tony gere different ukatogotume na kuda togotume atiriri kudio thiki nduru muthuri atiriri ona gutuika hihi akenya ni mari na wiyathi wa kuruta mawoni megie uria mangienda aini ao maikareri matire na wiyathi matire na absolute privilege over aini atangathi arithi whoever atiriri ingira ngari ya birithi haha mbere na thie na yake riu yagirwo ni birithi mari no gitiri nona bururi kiria gituaga bururi ri ni watho
It is true. Watho tu. That is very true. Watho nĩguo tuaga bũrũri. Otherwise gũtarĩ watho rĩ, gũtirĩ bũrũri. Ĩtagwo anarchy. Na nĩyo tũtuaga banana republic. Nĩyo tuaga banana republic. Nona mũndũ gwĩtwo Karangu. Akenya acio mauma hau rĩ, arĩa mekwendete makĩmũhutahutie rĩ. No wega nao mauge atĩrĩrĩ, na mũndũ anĩrĩre na kayũ kanene. Aikĩtie kura kũ? Wanyita? Waikĩtie kwe? Haya, waikirie Odinga. Okireki. Odinga ucio wendaga ri me hamwe na Ruto. Ari thirikari. Wanyita? Haya, gita waikirie Ruto nake akireki. Tondu kura yake ni arutire wira ucio wendaga ni uratongo. Lawlessness. Mundu ucio ni ari na wiyathi ota mukenya ungi wothe guthi hari angienda kurura bururi uyu wothe irrespective arari gucera ihinda riria tu mundu ahingagiririo ni riri wihuge hindi ya wihuge na tutikiri kuo na tutikiri ihinda ria wihuge hindi o kwi wihuge niguo ngirwa ati ndugathi tauni ndagika eno ri Ngai ni munene tondu ona tutikiri twakigia na uhoro ucio wa gugituika ati no twitwo manyumba ta macio ma thingira naku no ni atiriri ndigegena interest ya gwitwo no njage gitumi gia gutinda ngitwo because uria njitikitie ndigaruruka na ngitwo nigetha njiri Kenya bururi uyu ni mwega na shanira ruta wira ri I know it is not no riri uri ungitwo na igwe ni kwenda kuga uguo ri no ko hariwe ni raruta wira anyita iyo ni lawlessness na tutingimihimbiria twita society twita andu ri tweheretie atiriri riu korwo arari kwa Gachagua ri angiugirwo ngemi. A good question. You know, it's a very good question. Na niki angiugirwo ngemi ni gwika atia kira mutwarite ni kira kimwigie na ithuĩ ogoni ni gucimba njimbaga ri njimbe na kionyo ne mbia ku ucimbine riu ri uguo tiguo kuhana atia muthuri muingi ndurenda mundu urathi kuria kwaria ndeto itariho muingi urenda ona werire uritwo muri ri tariu ndanyitwo gathie guthonja ai tariu nyitwo tuyo muthi ndanyita marua ona ti marua gathimo njiro eno karuthumu kurino nie umete Nyeri nie umete Nyeri kuria Nyeri handu hetagwo Kagonye niwe kuraigwa wena ngumu ku utandegwa ndoi nie uka mukwenda atia njirwo riu karwimbo tarugama utwire kaundu ni ngiugo horo wa ma ungiuga atia ni andu ara twatinda nao manjira nyamu ndiraruta wendio munyendi wakwa menyerera matu nyamu ndiraruta that is number 1 number 2 na guko judge tingenu tondu hari mwanake uratwika uranyitirwo ni borithi areringithia ruthingo na riu ningi no ria ni ahoya urekeri na ndakwira uu gutire undu muru ukirite riu ucio ati ruhonge rwa thigari ni rwauga ati muturekere to turaugite atuthire ruthingo no ona kuga uguo ri no kuga uru Akenya ka ungimona maria ki let me tell you kegwire to hindi ni ruthingo ria mbere kegwire ruthiite Man University atuthithie handu akue no speech ni icenjanagio na ni wetire inoro ndunjenjia uka kunengererio failo ri uma na failo mani agagutheca script ingi ha cha eri gwikirite ndirio ugaiteka guthomera thomere ya Kenya we gutigite biu ri hati handu atuthite ruthingo uguka gututha ruthingo ri rwandikitwo na iniredi na capital letters mani ugathoma o uguo anyway ketu ni urage kwihiga getweterere nona ningi na inyu andu a Murang'a mani tukiragiririe ituoka kuwoko irrespective yako na tulaumete ri tukiriririe ona to a Murang'a atiriri tonde guthia kuhe muingi gutwaraga njera ri mangirekire atware njera to tiwe megukiheagwo ogoni o mekuheagwo mangiamwira atiri indo ici ri uraheirwo kuria tutarenda marauga ati coka nacio marauga atiriri no ri ukiri na thina biu ni akucibatara ri marauga atiriri ni meritwo ni thirikari mutu ni ukagwa riu nake Karangu anyita literally agwithia mutu
Agoithia mara. Jesse gunete meni. Igumine mwetigetia ndeka 12 ndwa muranga mutuno wagwa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Na tugutware mwe kwa mwe nginya kuria gwa kindu gigwitwo Coca-Cola. Ni tondu gwa Coca-Cola twina uhoro mwega muno twenda gukunengera uria wege maire na kindu gigwitwo soda cia Coca-Cola iria kimutugo turaguraga ciringi 25. Ani tondu thogora ucio ni urikitie gwikio kabiru ringi na riu turacigura ciringi 20. Ani tondu turauga kamata 200 ml na wikamate number soda cia 200 ml iria ikoragwo thiini wa cuba iria cietagwo RGB ni kuga returnable glass bottles. Soda icio cia ciringi 25 cia 200 ml iria turaguraga ciringi 25 riu ni irikitie kungetio ringi na riu turacigura ciringi 20 thiini wa duka haria tuguraga indo cia mahuthiro. Ni undu wa gitumi kiu kamata 200 ml na wikamate na mbao. Soda icio cia rutia Sprite, Fanta Orange, Fanta Black Currant, Fanta Passion na ninge Coke. Icio ciothe turatungana nacio duka-ini haria tuguraga indo cia mahuthiro twina ciringi 20 peke yake. Ndio wa gitumi kiu kamata 200 ml na wikamate na mbao. Kuria gwa Coca-Cola twatua gutariria wegega tukoiga real magic. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my toys fees, service my car, now insurance is due. What? Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy iko slow, invoices bado hazijalipwa, ndaisota aje? Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Mataro megi ugitiri no huthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Hani njui ndaria kuri angi mekunegena no niguo kuri maitho ritho ni kiga kimwe kia bata muno kiria ukoragwo ubataire niguo hote gutereba ngari yaku na njira iria yagiriire. Maitho nimo makuhotithagia kumenya kana hihi ni ukuhota kuhituka ngari iyo iri mbere yaku kana ndukuhota, na maundu mangi maingi ma matua maria tutuaga tugitwarithia ngari makoragwo moimanite na kiria turona. Andu aingi riria kwagia nduma ni makoragwo makigieka muno kuona barabara na njira iria yagiriire. Ndereba, ungimenya wina thina wa maitho na ni uragieka kuona riria kwagia nduma, thie wone ndagĩtarĩ wa maitho na nĩ kũmenya ũrĩa egũkũrigita maitho maku nĩguo ũhote gũtwarithia ngari yaku ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩkorwo ndũrĩ na hinya mũiganu wa maitho, ũndũ ũcio no ũtũme wĩkore ũgwati-inĩ na hihi wĩkore ũkĩonja kana ũrwo nĩ muoyo waku. Ũguo angĩkorwo nĩ ũraigua maitho maku matirona wega, wĩhĩke ũthiĩ wone ndagĩtarĩ wa maitho nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku ona wa ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Hariu tuna ndagĩka 7 itigaire mbere ya thaa 11 ya hwaĩ-inĩ. Nĩ wega tũkũririkania ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũtaũku wa kũrĩa mall tayari. Nĩ tondũ ũmũthĩ nĩguo twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo tabarĩra ya ũtaũku ĩrĩa tũrarora maũndũ megiĩ
watho wa kigina witagwo the finance bill na twikuria matura-ini ma molo thiini wa gicigo kia mwena wa molo thiini wa kaunti ya Naikuru mukawa-ini witagwo Chara Lodge kou na hau gavere gwitagwo Green Garden na nĩ kũrigania na wabici cia Kenya Power itũra-inĩ rĩa Tayari Molo kaunti-inĩ ya Naikuru. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ tũrĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mũbango wa thirikari wa kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa kĩmbeca wa 2025 gũthiĩ 2026. ũkonyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na ningĩ no tũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Joel Kimani wa Njuguna. Acio othe megũkorwo makĩaranĩria na atongoria arĩa mũthurĩte mwena wa Molo, megũkorwo makĩaranĩria na nyiti itemi, na toguo wika ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩkĩ? Nĩ tondũ twĩngwatanĩrwo na kĩndũ gĩgwĩtwo ministry ya kĩgĩna nĩguo tũtigĩrĩre atĩ tabarĩra ya ũtaũku nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu nĩ tweheretie nganja atĩ ũyũ nĩguo mũciĩ wa ũtugi, no tana ĩno nĩyo ceceni hakuhĩ nawe. Na kũrĩa gwa Coca-Cola no gũkũririkania twenda gũkũririkanio rĩngĩ tũkwĩre atĩ gwa Coca-Cola tũroiga it's the real magic. Atwatua gũtarĩria wegega kũrĩa gwa Coca-Cola tũroiga atĩ soda cia 200ml iria na hau mbere tũragũraga ciringi 25 rĩu nĩ igirĩkĩtie kũng'etio thogora ũcio na irendio ciringi 20 thĩinĩ wa nduka harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro. Soda icio nĩ ta irĩkũ? Sprite, Fanta Orange, Fanta Black Currant, ana ningĩ ĩrĩa ĩtagwo Fanta Passion. Tocio cika arĩ tondũ nginya soda ya Coke Original ciothe rĩu nĩ cikinyĩte thĩinĩ wa matũra ma gwitũ tũgĩciona na ciringi 20. Rĩu na ciringi 20 ndũrabatara gwĩthĩnia gwĩtanga kũnyamarĩka ũkĩyũragia hihi nĩkĩ ũngĩkenera na ciringi 20 nĩ tondũ rĩu nĩ ũrakenera soda ya Coke. Agwa Coca-Cola twatua gũtarĩria wegega tũroiga kamata 200ml uikamate na mbao tũgĩtarĩria tu tũkoiga Coca-Cola real magic. Ndereba wa kĩndũ gĩgwĩtwo taxi, thikĩrĩria ũhoro mwega. Ndereba wa taxi na ningĩ ndereba wa kĩndũ gĩgwĩtwo bodaboda nĩ twakũgeithia na ningĩ tũkũhe ũhoro mwega mũno wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kambuni ĩrĩa tongoretie rĩu gũkũ Kenya, ũhoro wĩgiĩ kũheana commissions cia kĩndũ gĩgwĩtwo ũtwarithia wa ngari kana ũkui waku. We ndereba wa taxi na wa bodaboda andũ nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambo wĩtagwo WeGo. Mũtambo wa WeGo ũyũ ũrakũhe mweke wa gũtiga tu gũtuĩka ndereba ĩndĩ ũgakũhe mweke wa gũtuĩka partner. Ũguo nĩ kuga atĩ ũgakorwo ũkĩamũkĩra mbeca makĩria, ũkaheo commission njega ona makĩria iria cirakinya gĩcunjĩ kĩa 90 gũtarĩ marĩhi mahithanie ona kana kĩndũ gĩgwĩtwo drama. Kũingĩra thĩinĩ wa WeGo ũrabatara PSV license. Kũingĩra thĩinĩ wa WeGo ũrabatara PSV license, good conduct, insurance, logbook, ũndũ ũmwe na gĩbandĩ. Nĩ wega ngwĩre atĩ nĩ njĩra hũthũ na ya mĩtũkĩ ũtekũheo ng'ano. Kũrĩa kwa WeGo ũkũdownload application kũhĩtũkĩra Play Store ona kana App Store. Ũngĩre mwene mau mothe kwandĩka kiugo WeGo ũtũme kũrĩ SMS number 20425. Ũkwandĩka kiugo WeGo thĩinĩ wa SMS ũtũme kũrĩ SMS number 20425. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩega ũkorwo ũgĩtwarithia na mbere, ũkorwo naguo ũtereva waku ũgĩkũngũĩrwo, we mwene kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi ya bodaboda kana mwene kĩndũ gĩgwĩtwo taxi. Kũrĩa kwa WeGo tũgĩtarĩria turoiga let's go. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithiria. When it's all played
without nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell them I see them remember that's 100 BD with a gown. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the true, I don't mention just say so. Shua ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Harĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩambĩrĩria kwĩharĩria nĩguo tũthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Molo kũrĩa tũkũiguĩra matemo ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ano mbere ya tũiguĩte matemo ma thaa 11, reke twambe tũgũcokie gwa Coca-Cola. Nĩ tondũ gwa Coca-Cola tondũ tũkũririkania atĩ kũu tũrauga it's the real magic soda ya 200ml ĩrĩa tũranyuaga na ciringi 25, rĩu tũramĩnyua na ciringi 20 gwa Coca-Cola. Maũndũ mau mothe rĩu nĩ macenjetie. Nĩ tondũ tũrauga atĩ wĩna ciringi 20 utakamata 200ml uikamate o number. Ũngĩtonya duka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro, wĩtie Sprite, wĩtie Fanta, wĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo Fanta Orange, Fanta Black Currant, ũndũ ũmwe na Fanta Passion. Wage ũguo wĩtie Coca-Cola, ciothe ũrĩhe ciringi 20 ukamate 200ml uikamate o number. Gwa Coca-Cola turaiga it's the real magic. Riu ni thaa 11 hwaĩ-inĩ tũigue matemo twacokereria agithaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Nĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimu. Njĩtagwo Karuba Mokorino. Good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, Inoro gene motare. Inoro FM, Inoro Sesenia ondo ile wito Ona muro kairete Inoro no yo era sinamo